Nĩ njũĩ wanagio nĩ iroto mũno na ciana gũikarĩra ona ũmũthĩ harĩ o maũndũ ũrotire na wa marora nĩ ũrona hena ka issue. So nĩkĩo tuoka live Facebook, live YouTube na mwena ũyũ ũngĩ wa andũ wa kamera tũkĩrĩ live nĩgetha tũhote kũmũrĩka maũndũ mamwe ma macio. So karibu sana wewe twĩroragĩra, wewe twendete na nĩ tũramenya atĩ ona gũkĩhana ũguo no gũshare clithia hau thĩ ũshare akorwo nĩ kũrĩa Facebook nyita link yo share group shiganona, share page shiganona, share gwaku timeline ine, share WhatsApp status ine guothe nigetha utigirire ati andu othe mekuona topic ino no nginya mahote kumirumirira na ni gukorwo mateithĩtie handu haraya ni undu wa iroto. Kore YouTube still no wiketaguo share link yo no meshare Facebook, WhatsApp groups page iria ciothe ungihota kwa ihinda riri no ambiririe watch party ucoke nduka end olive nigetha ucoke haha wirorere mageria mothe Tukire ha muthenya wa muthi ari muthenya wa Friday twihariirie muno makiria gukuruta horo wigie iroto nijo ni undu wana kugia miaka mingi no riu ndukamake tondu kihonia kihaha tuko tukimurika macio na mangi maingi wewe live Facebook na wewe live YouTube. Asante sana wewe kuria YouTube uririkane kwamba go subscribe nigetha hingo cio turathie live ni ritumagirwo notification. So karibu sana Reverend Kefas. Thank you muna Farothi. Good to see you. Yes. Tumia nge athira. Baina nge athira. Tore ha Friday. Ni tukeri horo wa kumeneka. Na gwiciria andu ya matakire ku ri okimera introduction ini umwere haswa twaroraga ki Friday. By the way, tuko tugicothiria topic ithatu hindu tugicothiria horo wa soul ties na no ngurie kondu rathikeria soul ties thio methikeria ni afata muno nego tucoka riu tugicothiria topic ya the spirit of rejection tugicothiria maundu maria mothe marehaga kumeneka tugimacothiria na njira ndiku muno na no uthi haria YouTube ya Farothi ona topic yo yothe o muthi ne topic imwe ya fata muno ya iroto na gutire mundu tarotaga iroto gutire mundu tarotaga ni kondo marotaga makaririkana ange makarota makariganirwo ange makarota makamaka ange makarota makoria giathira niki na gwiciho nginya cia muthenya hende yakomete muthenya ai ndambia kurota na gukana ni akuire ndiona twina ndirarigwa atiriri ngomire muthenya niki baide ne tugucothio niki tumaru marota nginya andu makwire niki tuhatu cothio iroto icio na nega Farothi tukianjire tugiatiriri nije tokore Kefas utegia kuria sisi enda dora na tuka hatori horo iroto na tuge mundu wothe ri mundu ni roho mundu ti mwiri mundu ni roho na thiini wa thi ya kiroho ri ni kuri maundu in fact ona Kristo arihira indo ciothe mutharabaini ri irathimo ciothe ri ci thiini wa thi ya kiroho so utangiciharurukia ciuke thi ya kimwiri ciota gutura ku na nikio mara nyingi ri ikoragwo thiini wa kiroho na nikio mariko mugitetereri turuaga na maroho bara itutia mwiri ni ya maroho koguo ni kuri maroho manyitaga andu na makanyita meciria ma andu thi ya kiroho na njira ya iroto na ni kuri andu nginya maingiragio kwa ngoma na iroto akire mwire twanjirire arotire muno utuko na nikorota arota eko iria-ini na kirota ati agikirwo betana ni iria-ini agiukira akimiona kuma ho agituka agent wa ngoma kiu ni kiroto ni kuri andu mahikaga nginya iroto-ini ukona mundu ri ahikire mundu toraga kawo hiki na nginya no warikire no the yake mundu nduri mundu na nduragio no the yake roho no ekire so ici ni iroto cithiaga kuo na mundu angiakuria rice ni kuri bare koragwo ku thiini wa iroto umenye uri ufati na iroto iria demonic niko iroto nginya prophetic uri ogwika nacio no wega tucothirie maundu macio mothe ikara haha turikire maundu maya wow kiroto wa mbere niki Farothi tanajie kuga kiroto ni kiri na kitha maitoke hatuge atiriri thiini wa Biblia kwena iroto nyingi muno itwambiririe hau na kigo dream thiini wa Biblia ri nikihuthikite maita 74 dream maita 74 dream kigo dreams plural form kiyo kita maita 21 dreamed kiyo kita maita 20 ndarotire kindu kirote kejo kere ringi dream kiyo kita maita 74 thiini wa Biblia dreams maita 21 na dreamed maita 20 so kuona ni atiriri ndungiino kindu kigwetagitwo maita macio actually dream gikigwetetwo maita maingi gukira kiugo born again born again ke maita matatu actually by the way dreams gikigwetetwo maita maingi gukira Christian nito mo Christian gikigwetetwo maita matatu aja that's it koguo ndungiigi no iroto na nturona
iroto ikihuthika muno no tumeto cira tiriri kiroto ni kiugwa njuria kiroto ni ki na githungu tugaga tiriri it is a sequence of images sequence of images passing through a sleeping person's mind na images irarumanira cihitukaga thiini wa meciria ma mundu witoro imbisa cihitukaga ni ta thenema tumite thenema na ni ukai na episode tofauti nginya ni amba gukuruta Kenya gutwara nja ya bũrũri ũcio kĩa ona ũngĩgĩthiĩ igũrũ nĩ kĩroto no nĩ ũthire nginya igũrũ tondũ nĩ kĩroto na no nginya hey ũkĩrota nginya ĩngĩ ũgakena kuona wĩna mbeca nginya ũkabici ũkĩra tucemani na andũ anyu wĩ mone ũrĩa ũtongete wakĩte nginya nyũmba kĩra mwathani gũcoka ngai kiuma kĩroto nĩ kũrĩke nginya tũgĩthoma tũraga mũndũ andĩke kĩroto atĩ wanarota na very interesting so eo ni understanding and dream no you understand it really ni kore dreams na ni kore visions visions to nginya korogomete kioneki kiroto na kioneki to nginya korogoma no thie farafara uguo no aje kuona kioneki no kioneki tari television waje kuona haha no to by the andu aria tona huthiro ni ngai ne muno cio ri no murogame na mundu uguo murogamete nake hau no muonage hatari kamera muonage ono kwena kansa wanaga kansa thino wada yake uramuona tariti uri wona tariti fire oguo ni gorona kiu to nginya kome ugithie nginya kiri oguo farafara no wone so kuri nginya kioneki oguo gutofautisha kiroto ni tugire niki na images ciikaga ate ciukaga vision ire ni a mental image yokaga nginya haha oguo to nginya korwo itoro asa na uke nginya haha ikarete oguo wajie ona ikarete oguo ri ugikenjia kuona na maitho maku makire wajie kuona bici yagiuka ni roka pio nginya thini wa meciria maku na ngai akuhe oguo igoro wa bici icio nikio hato cothire tiriri meaning ya iroto icio ri nacio nicio kari niki no ngihota ate gutaura iroto icio wow na riu tu haha ri no tukuma he ihinda mundu arie kiroto kiria enakio nigetha amenye kiroiga nthi by the way time ya tutikeria ri na gutukeria ngino turioka haha turi mahe kahinda gacu akiona mundu no aikare agicituma ho haha by the way uria tukahutia kimwe tuthiete eni ndwandike kiroto kiu gikugiaga kana kia hoayo na kia hoya ndika eni aria mariganagirwo ningumera hari ona kaundu kao ningwira baruthi mariko mwite tiriri the memory of the righteous is blessed memory andu aria thinguri ni ndathime na ngai ni athondekaga meciria ma mundu tondu saitani ni atakaga meciria ma andu muno tondu ikokwirie saitani ecugurikagira muno ni iria meciria na saitani angiatake meciria maku ndungihota guthii na mbere na kugwaria raizaga no atake muiciririe waku na maundu maku mothe bari we thank God twi haha tugicothiria nginya ndo cio mariganagirwo no tukumateithia ungika atia nigetha ndukariganirwo ni kiroto kiria warota kana kioneki na tugeterere baruthi iroto cikirikano kiria gikuru na bado nginya cikirikano kiria kieru cio ni cikirikano kiria gikuru na cikirikano kiria kieru na ni nyingi kabisa muno na ngai ni aragia na iroto na heva cinyendete muno thini wa Ayubu 33 muharu 15 na 16 mandiko mugite utukuri ngai ni aragia na iroto ni atukanagia na agatora tukio ndu fulani koguo no agukanie agutare kana akurute na kiroto na niguo hau Ayubu ngire ati ngai ni atoragire na iroto na ni turona mundu ta Abimelech Abimelech kuri aido eta mutumia wene o Ibrahimu na gato ni ndona mutumia ungi guikara nake bari kumugite Ngai akimumira na kiroto akimura cokia mundu ucio mwiri tumia ucio wene na nake akimura kire kiratumire ndume ndukamukuhererie tondu ni wene akanirio kiroto-ini so Ngai no agukanie tigwe ka biashara o kiroto-ini Ngai ni akora mundu ucio mwenake tu ogukuhikia ni gukuhuthira o kiroto-ini na uge ucio ni ngoma ona okay uge ucio ni ngoma utiri mundu unge tutigithukania mundu ucio ndeithagio Ngai no agukanie na Ngai turona mundu ta Abimelech agikanio ona towe ogi aria njatari mathie kuona Jesu ri makigiririo na kiroto gucoka njira ria mokire Ngai ahuthire kiroto akimakanie njira ria mokira ri mutigacokere yo na njira yake ya kiroto tondu Ngai ni ahuthagira iroto ona Yusufu ri karirio na kena ni kiroto oe Jesu
mutore Misiri ndakoragwo ne Herode ona kiroto tandu Ngai ni ahuthagira iroto ona Gideon ri agithie kuhora na media ri thiini wa ibuku ria atiri bururi mugwanja ri nigetha tandu ena guoya ri nigetha kirwo sambari akiri rikoroka kure media nduri murenda kuhurana na ni ukuigura mareka athie gikora ni he mundu raroteta hwai na kona kamugate ga sairi gathie kaharurukite kanini gathie kigutha hema ya media na mudru amegotha medru ri ikingaukana nigo mari kumugite uyu ungi mai nake ri na hani thu irarota kimura kamugate kauri ruo kiriro hiu rwa Gideon nake akiigwa kumbe ona thu ni irarota ni gotoria akigio samba na gethie korwa na akihotana ni kiroto tu tatu Ngai ahuthagira kiroto ona ukiri hindi Petro arega guthii kuhunjiria andu ametagwo Gentiles akauga aca ni njiteirwo kou Ngai amuri na kioneki akimurehera tari gitambaya kinene muno kwina nyamu ciothe cina thahu akirwo ria kiuga mothe ndiriaga ici ingirete cina thahu kirone ni ndakwira ni ndiciamurite kumbe eragwo horo wa nyamu eragwo Gentiles ri Cornelius ni aroka no mwitikire aririo na kiroto ona Anania ri akerio na kiroto athi gwi Paulo oguo thiena ti kurota the most important thing ni interpretation ona hati mundu tarotaga ona ni hwende kurota ona no rote kiroto gya bururi ona no rote kiroto gya itura ona no rote kiroto gya kanitha wanyu ona no rote kiroto gya muthuri iroto gutiri mundu tarotaga tofauti ni etika ni uraririkana ka nduraririkana to no kono rotiro hwai no kiri kuririkana ni urona ta he handu urahingura murango no nduraririkana ni ha ni gukwira mundu aririkana gate so koguo ni tomba twetikanira ithuothe baruthi gutiri mundu tarotaga tondu hau niho ha mbere twetikanira gutiri mundu tarotaga na tutanarikira makeria ri tanarikira horo iroto gutonga iroto no gatumenya atiriri iroto itithagia naki ikatome tuke hau iroto ri itithagia naki tondu he mundu ndina bata wa kurota ona Ngai na kwi andu mugaga ati ndikire na kiugo ona ndikire haha ndikire na kiugo no thikiriria kiugo kiu ri no ke kiruge thiini fugara Joeli matuko macio magoka ri ngamba yurie na roho na iretu ri na nakiri ni makonaga cioneki no na wathuri akuru ri makarotaga iroto no njuri ai ati athuri akuru ndi mukuru ni nginya ukoro kiroho koguo ciekuo na fruto ndenda na njira iyo kuhinya bedaririe riri fata wa iroto fata wa iroto ni uriku na fata mo wa kiroto faruthi ri tondu twagicuthire siku na no tuge baithe no me nginya thaisi na tarake nyamba nduge haha kiroto itiroto ni mundu muhonoku tu katombe tutheri hau no gwe atiri muhunjaru ni ndina kiroto na ndire muhonoku ne kiama kana we muhonoku kana we muhonoku ni urotaga na no tari muhonoku na we muhonoku no urota kiroto na kiume ana ukire ndo marotaga na ti honoku ana ni murefi na ukahanika na mundu kenaza kali muhonoku na rotire kiroto nginya thaisi githare kia hinga kimwe ni thini wa Daniel igiriri akirotire kiroto gitire kia hinga nginya umuthi pati turetera hinge ya Antichrist ndi kitiga hinga Farao ri kari muhonoku na ni arotire ngaragu iria meka mugwanja ndari muhonoku ona mutumia Firato ri akirotire kiroto mugutani mundu wore warota arotire na Jesu in fact akigurerio Jesu ndai na mehia na ni mutumia na ti muhonoku na kirota koguo ona we guciragia ati kuma tondu gututhikiria tandu ndu muhonoku ikara hau nawe mundu kugathe ati ni kurora ndirotaga ati icio ni cia andu honoku gukire andu meteketie ati matirotaga gutiri mundu twacemania nake akinjania ni ngĩcinwo ataririkanaga no na atata narota ona ndauga ndiarotaga no wamenya arabu ri bũrũri kũngĩhunjio kĩndũ fulani ri ni ugiaga undu ucio ni ugia ndota oku waguo na kwendo matatinanagira na iroto to matio riu ndona nyumba yeni nyumba kiri nomo ugicie to nona nyumba ati oruga ni nyumba to nona nyumba to nona giciko ugikiona nginya giciko to nona warota okiria na no wega wera nthwirorera twi live Facebook na YouTube wera Baruthi wa Thayo channel YouTube na Facebook Baruthi wa Thayo page tagi andu hau moke meonere horo wa iroto no share video urano watch party kuria YouTube nayo share link yo na mundu wetwa Joy no tuikirie link yo kuria group ini ya Team Baruthi by the way
twi ha bata wa iroto ni uriku undu wa mbere barothi kiroto ni kihuthikaga gukania mundu gukania mundu no korwo hena mundu ureka matagirire na Ngai ahuthire kiroto tu agukanie na nitona ngerekano njega muno ni mundu ta Abimelech he undu ekaga no Ngai akihuthira kiroto nigetha amukanie tondu Ngai ni ahuthagira iroto gukania mundu riu gwitikia atia ni gukania urakanio barothi nikio twi haha tuone atiriri wakanio ri ukomenya atia ni urakanio na no korwo kenda gwika undu fulani Ngai akwire aca uguo urenda gwika ri ti wega ona biacara yo ri mbeca icio ri tiga kuneana tondu waneana wathirira hau no gukania ne ngukuonia atiriri ukanagia atia Ngai angi ukuruta orotage utunyetwo nginya mbeca uthi kuruta biacara utunyetwo mbeca no no wega kumenya atiriri haha nikio tuhanike tutaure wata kurota utunyetwo mbeca no korwo still tondu ni tukona sources cia iroto tondu sources cia iroto tukona ni cigana hena hari iroto ciumaga tondu hena kiroto kingiuka ni demonic reke saitani ni ona waruta biacara ni ugutonga amenya kurehera kiroto kiragutukaniria wone okeiyo ti tondu Ngai arakonia ndukarute biacara na nikio tukuona atiriri nigetha utaure kiroto ri hena maundu 10 ubatie kumenya utoe macio ndo wataure na itauragwo ni andu othe tondu wataura no wiko barothi ndo ndarota ngiywo mbeca kana ngethi kwiga biacara ngatunywo wata kuga atia Ngai aranjira ndikige biacara iyo ni nguiywo ni ukuiywo you see now na wetigire kuiga no ringi Ngai arakonia atiriri he namba ya kiroho saitani arahurana nawe nigetha ndukuige ki so no ikoke na meaning igire no wega kumenya atiriri kiroto kiria positive na kiroto negative no gikura na atia kare hau tuthi na mbere so undu wa mbere kiroto ni kihuthikaga gukania mundu undu aikone ukaga undu moru ri Ngai akwire aca ta Genesis 20 verse number 3 ni turona hau Abimelech agikanio tukona thiini wa Genesis 31 verse 21 Labani agikanio endaga Ngai ciake ciaiywo ri Ngai ciake ikĩiywo imagine akĩguthũrwo no rĩ waiya Ngai ciake nĩ Ngai no nĩ aiywo rĩu athiĩ kũmenya na yaigwa ta imagine atĩ Ngai nĩ aiywo na iyo nĩ mũirĩtu wake Rachel athiĩ kũmĩetha na nĩ arakarĩte mũno tondũ wa Jakubu akĩmenya rĩu nani ũrĩa ngwĩka ndamakinyira ngomeka uru Ngai akiona nĩ marabanie serious ahota kũraga Jacob akimwona na kiroto akimwira ona wamukinyira ndukamwira undu mwega kana mũru agikanio nĩ akuigua nĩ iguire by the way nĩ iguire ucio nĩ ndombe undu wa keri kiroto ri nĩ gikuonagia maundu magoka no gikuonie maundu magoka kiroto no ikon taru thiini wa Genesis 37 ri muharu wa 5 na muharu wa 9 gutiri mundu toyo kiroto kia Yusufu arotiri atia akirota ni akainamirwo ni brothers na kirota riwa na mweri na njata ikimuinamirira kana itea ikimuinamirira kiu kiari kiroto kia maundu magoka koguo no urote kiroto ti kiondo wiho kiondo goka miaka 5 igoka miaka 2 igoka miaka 10 igoka so kiroto togokania tu no gikuonie undu goka no ko tari muhiku no rote kiroto gikuonie ugie na hinya dada ndukagwe kana ukona ukiheo mwana ukarigwa thina ndikindira hikari mwana nake roka riu kwitheru mwana kuona mwana ukiheo barothi no wige wendo kore mwana ukona ukiheo ena meaning ta nyanya kuona ukiheo mwana kirugamiria maundu ta manana Nuigo horocio. Undu wa gatatu. Kiroto ri no gikuruta spiritual truth. No na kiroto ukenda kurutwo omba word fulani. Omba fulani. For example, then wa Genesis 28 mharu 12 ri. Jukufu athire handu weru-ini. Wikanda hujiti kiujo kimwe ruci-ini. Kure kigoco. Mariko mugeti akihiga gikomera. Akiona kiroto. Thini wa kiroto kiri ari akiona ngathi arika makiambata magikoroka Ngai akimwari thini wa kiroto amenya muri atia amuri atia haha ukomete ri ni haku ni kiroto no ero haha ukomete toro uguo wakoma haha
nigetha ukome haria he haku erwo uma amenyithio mafurani spiritual truth ya te haha wakoma niwe ngakohe na njiarwa ciaku so ni kiroto no ne amenyithio uma thini wa kiroto kiu ucio ni bata ungi wa kurota undu ungi wa kanari ni gukogia na confirmation ngai no akorwo kwirire kiraniro kana gakorwo ni record fulani na to niona turayumba yumba torona tatari mari ngai aga confirm kiraniro kiu na kiroto so ni kugia confirmation ya promise to ngai no akwire atiriri ni ngakurathima na wira no kana ngai agagio kari wira uyu ma ho ile ma tuyarekire fasting ya nduku 16 na ngai ndari aroka no ngai no akwaria na kiroto kana kioneki akwarire ginya na mugambo na kiroto wigwe mugambo na kiroto kamundu ta Solomon ri kakaririo naki na ni kiroto kiro urenda ki ni kiroto ini akiuga uge akiheo kiroto ini uge toka hau ni ira kiuga na kiroto ini ne toka hau so kogure kwi undu ngai no enda go confirm promise yake ni ama na kwa kiroto kana kioneki akoni atiriri o ndakwirire ri undu ucio no ama so ni kuri confirmation ya promise ni kiroto undu ucio ngi ni kuri iroto ciukaga to encourage you okomererio thini wa kiroto ringi ni wena wasiwasi muthurino wakwa ni ekundiga ringi ni ekuoyo ni mutumia fulani tondu ndiramonire maruta biacara nake na mutumia ucio na mbeca no godiro ni amakiaria no amoye na ngai akwe aku encourage akwire ni ndakuheire akwaririe na guku encourage for example Genesis 2:8 mwari komithano no ugie na kiroto gikomereri okoretwo na hinya warota oguo kana mundu ngiarote akwire wa umenya wow tiga tigwa kwiririe ni tamaka mariritu ndiro ni uhingurite nduka cigana na hindi yo ri ndaramenya urena mubango wa kuhingura nduka ingi ugie na hinya uge wow kumbe yo ni mufando ndi mwirite no ni arota ngihingura ukirigo frothi mundu ndukumwirite no akwirana kama ndirarotire ngai akurikanite uthiite nginya murimo na ndaramenya ni wethaga visa ukona tale confirmation already ukagia na hinya ukomererio ntandu wa ucio so nikihuthikaga kumererio undu ucio ngi wa bata muno ri nikihuthikaga gukania nginya thu ikenda gwika undu moru ri ngai no ahuthire kiroto gucikania he mundu barathi uguo bangaga gukira tondu igua ati ugitangatha wega ego cire kuhoera uru agithie kuhoya uguo arote ego mugambo kimwira tigana na barathi we akanio kiroto ini na nitona thini wa Judges 7:13 nginya 15 ngai no akanie thu gwika undu muru na kiroto na nigucokera ringi ngai no akanie thu mundu kiguagira wiru onaga muhikite kigwa woi akenda guguthukiria kihiko ngai no amukanie na kiroto so ngai ni akanagia thu na kiroto stige kindu fulani ngai ni aheanaga nginya iheo kiroto ini ngai ni aheanaga iheo na niho twathoma anamaki wa mbere 3:5 uhoro wa Solomon ari toro ngai akimumirira akimuri ukwenda nguheki ngiwe andu ingi manager gutaura thiomi kiroto ini okonaga wi kanitha-ini kwanyu kurathiomo ni uraigua na ni kiroto ini wokira ukanjia kuigua barathi nani mwenyewe ngai akenjia kuhuthira ri akenjia kuhuthira na iroto na tio ikaraga oguo kona ifuku haha oguo riandikite kuhunjio kuma haria A to Z ngathoma ngathi kuhunjio oguo rucio kiroto-ini ukona ngai enda wari horo wa wendo na gakoni nginya verses irirari maundu macio tandu ngai ni aheanaga iheo to ahirwo ugi Solomon kiroto-ini naguo ndu wa muico ri ngai no eranire no wariguri undu muru urathi na mbere kiroto-ini no aguorie maundu marathi na mbere kiroto-ini agikiguoria mundu fulani murwaru wena nduramenya no wikare oguo ikarite oguo ri ucungire hanini na wanjie kona mundu fulani uri hana kiroto-ini kana kionekire kana wikare oguo kioneki-ini wigwe mundu ucio wigwe aingira thiini mundu ni igwa taingira thiini ukigwa mundu ucio taingira thiini waku wigire tigire thiini waku ri ukanjia kumona mwiri wakanjia kona baru ciake ri nginya kona nginya karonda keho ru kona ura penetrate baru cio kona hena kironda ke baru-ini ngai agakuguoreria to ngai ni amenyithanagia nginya maundu meho kiroto-ini ucio niguo macio ndoya maundu matondu maingi muno magutoria ati iroto cina bata anikio ndoya maundu maigana na bibirikari nguonia atiriri iroto ci bata no ru barathi ri
nä kå rä sources iroto ciumako iroto nä ciumako kwina sources ithatå cia iroto there are 3 sources of dreams nä kå rä iroto cia ngai that's number 1 nä kå rä iroto cia ngoma and number 3 nä kå rä iroto cia kuwe mwenyewe å kahåna å karota ugatinda kundu kwina ndege kuringana mitangiko riu ukarota na ndege ukarota urite ngima ni urarite ira ugathi ukona kundu gukihia ukarota na kwanyu gukihia kana ugathi ukarora video ya kundu kwina mbara andu mekorathagwo ukarota ukirathu isi ko ni kuri dreams from God from natural man icio cia kuwe mwenyewe na from demonic realm so kwena source ithatu tukigira gwa source icio ithatu yes. Nwe gaturirikania andu aya maratwirorera live Facebook Farothi wa Thayo twe live YouTube Farothi wa Thayo no share video thata ya ngomandona no woka thank you muno makiria mwena Lucy mugeithike na mutagia andu aria mungenda mamenye horo wa iroto macoke matume iroto ciao haha no wasaidia leo ndio hiyo sasa na no ukoma he namba ya thimu nigetha magitumage iroto mwena ucio by the way namba yako ya thimu kire 0726 511 792 mecokera ringi 0726 511 792 okay na tuwe live ginya kuria YouTube na link yo share reke andu mahote kurumirira iroto tondu ni njui kuria andu magietwo ni iroto wow Farothi tukihatu atiriri ketwambe tucuthuria atiriri iroto ici cia demonic realm iroto cia daimono ri ni ireko iroto cia daimono ni ganitio maita matatu kejokera ringi muno cia daimono demonic dreams ni ganitio maita matatu makahau ari boneke maita matatu ni kuri what we call dark dreams dark dreams ri isi ni category cia demonic dreams kana satanic dreams kana dream from demonic realm ni kuri dark dreams Farothi ri ni ikoragwo na dark in mood and tone ni rwarota kiroto ukona kiroto kiu ri mood yakio mood yakio hapana urona nduma mood yakio ni njuru nginya ni guoya ni winainire ni kiroto no nginya urorie kingithirite nginya ugiukira urokira na guoya nginya no urakiona ni tha 8 no kurotete tha 4 no urakiona nginya wakira ndu ucio atindo ikugia muno pio so tandu mood yayo na tone yayo wanarora nginya video kona tone ni mataga muno tone speaks a lot so tone ya dream ni mataga kona tone yayo ni fane muno so odo cio ge there are dark dreams kurigana na dark colors iria ironekana handu haria ni dark kana they are mute colors karata black kona black karata grey na secret in shades kona ni kana cia grey na karata cia black so meaning kiroto keu to dark in mood but also dark in color rona zire kara iria dark ni ciorona so no gomenye iyo twitaga ni dark tucietaga dark dreams toni mood na kara yacio ni dark no gomenya handu hau ondo cio ndo bata muno no fati komenya no fati ha onyitire no menye ni ha bata muno category wege ya demonic dreams toga ya bere ni dark dreams ni dreams of fear or panic iso ni demonic kiroto guothe kiragwikira guoya na kumaka menyora hora na mahinya moru na maroho moru watogoro to ugereire aya nikete maandu mege butu kana gokiro gathi tukore kana gokiro tigo guo kana mundu ucio ari guo ona mugikoma na mundu ucio Farothi otogigwa gwitire kando ekorotaga mundu roka kumuita na kianjiru kwigitira riu tando nikiroto-ini ri akigweta ari mundu ucio nyitite riu akigwa gwitire na areciria ni mundu ucio so no ega komena iroto cio cia guoya those are satanic dreams so ni either kwena maroho moru bahora namo kana kwena maroho moru maragu target they are demonic dreams sikoro si demonic siroto sirarehe guoya kana komaka demon Farothi mare is a demon kireto maito nightmare mare is a demon ni demon ri uka gukomera mundu
ukomete tuko kaigwo hinyiriirio yo tumetaga demon mare demon mare niwe hinyagiria mundu akomete kaigwo tumetana githuri roho jinamizi kaigwo Parothi. Ukiyo wetana ate mundu je kwa komire tene ni urone toro maundu mari areka no ndari guku kana gakora wikira utho-ini na urenda kuga mbu ndurahota kuga mbu tu ni utengerethio ona ti uguo wikira utho-ini ni ona he mundu ngiguteithia haria uregeria kumwe ndaraigua tuciitaga icio no wega muno ni a nightmare ziria ciukaga na tuko na dreams of deception dreams of deception isi ni category ithatu cia demonic dream tuge number 1 no getha mundu wathikiria nyitege muno ni dark dreams 2 dreams of fear and panic 3 dreams of deception isi ni ndia mararu farothi isi ni iriku ni kurigana imagery iroka ukone isi ni cia ukuhingisa urahingisa kiroto-ini nginya ngege gukira ndo macenjanagiria hayo cia kiroto-ini Kuria, by the way, ndio metu so thiro ndo farothi to kwado moragia tiriri njata ya mundu ni iyagu njata ya mundu ni ikiragwo nduma ni ndane kado deliverance mundu kwa ngoma wira wake ni gwikira njata yaku nduma akamenya wewe mundu mugi muno na nikiona na ciana kana karare bright ngai ndangikuhe ugecoke gutunye acha kana kau gagatuika ona gatiranyita kindu karatuikaga na bemwe kaje gutuika na bemwe muno uri ungi niki tando njata iria yako ni ekira nduma so ni ukona na iroto cia maheni cirarehe maheni cienda gukuhingisa na no wega kumenya tugucuthire maundu macio nigetha umenye so icio ni demonic dreams sina category ithatu farothi ri what about dreams iria ciumaga na natural man iria urotaga kurigana we mwene uingihiru wa maundu na nisikiendeketwo nginya thini wa Biblia kuherethi ithano uingi wa ndeto ri ni tuma mundu orote no tore mwiko na mundu mwoine nake na koti muhoi muno neragia na thiomi athie kanitha Sunday na muracukite mundu ira na ni mwaria na thiomi na ti muhoi igwa akiuga ira tore na farothi na turacukire wajio na ni na thiomi araria igatauragwo guo na ni kuri andu mekaga uguo bota kwaria nao makarotaga mwaritie nao kaigwa mari na hane ho tugaga kwenda weko we mwarie kiroto-ini uhetie ma mwari maundu mwihingise na ni uhikite na mwari na muthuri ungi maundu mangi mataringirana na kiugo wahota kurota uguo gukira tumia na thuri manyitagwo uguo tuko iroto ye akigweta mundu ungi gari kigwa rotire kigwa rotire na oye ine tika kujira uguo na hindi thuri aketa mwangiriri uthuri wakere wathimo gikuyu ni muikamba na kio ni ari gwakamuria thiriri ikora rota gati ya wai ndo ni kuri roto meni manda koera Amaru tu ende warota we muikeire we okaroto we muikeine na hindi yo gukiritwo rugo kainto ngatoro ukagweta makiundu na magari mona mona gai so na iroto kurigana ore ndeme kwa ndo maranyitwo na ndirauga tando rigi wane ekora uguo ona kure ma ndahoya we ma kandi ndukana rothi uguo tando kiko kia auto guthirira hau ona nginya waritie maundu ma urathoni kai na muthuri hau ni iroto kuringana ni natural man anja mundu muhonoku ma ui no wikore wihingicite muno ukigambia gutariria ri ona wambi urege kwanja uratariria tena kwanja uringi warota muingi-ini niguo kama na andu ni makuigua kamwiro mataririe makirekondire ngai ndukana reke iroto imwe itukore no hata ukora clip kugegerete Facebook okay by the way no funny my usungaga makuoya uguo uri uracunga magakuoya so no ega komenya undu no wabata muno so thini wa natural dreams is a natural man ni ganitio ni kuri body dreams body dreams
God dreams ri nä iria rotaga aiko wä må rwaru aiko må rwaru nä rotaga wata kå rota nginya å kuä te kita ndugai nä arakwarä ria å guo tondå nä ona to gå kua cio nä irio tå cia natural man aiko wä må rwaru no å rote å guo na nä kå rä still ingä twä taga sorrow is dreams sorrow is dreams ri nä kå ringana na emotions ciaku na desire ciaku aiko nä ndä riragä ria barothi ahikie ingä kä rota hikä tie twä kä te å hiki nake haya eni weciria nä wa confirm ona tiga guo nä kå må rä barothi na ngai nä aranjä rire nä we å kahikia to nä ndä rarotire no nä kå ringana na emotions na desire mereria maku aiko wä rirä ria å ndå må no no å rote naguo ici nä dreams kuma natural man na no å rote å guo so nä wega kå menya å guo no å rote ndote ng'ania to nä ndä mwendete taru aiko nä å kenagio nä å rä a ndä rahunjia å ngä kä rota twä nawe kä rota hunjä tie tani na tandå nä wendete rä ngä å rä a hunjagia kana wanjie gå tangatha ta barothi tondå nä å kenagio nä barothi å ratangatha kona nginya å karota wä kä goco thä iniä å tangathä te kå kå inä kereria no nä from the natural man so icio nä dreams ya natural man no nä kå rä godly dream dreams from God dreams from God dreams from God barothi rä iganä tio maita matatå dreams from God iganetio maita matatu number 1 nä kå rä kä ndå tåtaga lucid dreams lucid dreams lucid dreams they are direct dreams ndona barothi akä gå ra ngari ä yo ti ministry nä ngari ä kå gå ra ndona nä BMW nä BMW they are direct dreams oguo ndona nä guo ndona nä ng'ani å ranjå kä rä ra nä å guo hatirä symbolic nacio icio cingĩgakinya ũmenye nĩ kĩo rĩ wĩkorwo gĩũke kĩa mũndũ fulani ũragũtageti nĩ arenda gũgũkĩrĩra rĩ ũmuone nĩ wĩ ũyũ rĩ we ithe ti thĩna ũcio hau nĩho barothi ĩtigũkirie ti mbara na nĩkĩo tũratarĩria ũhoro wa iroto tondũ hau nĩho ĩkĩritaga mbara na barothi ti andũ aingĩ makoragwo na lucid dreams aca no nĩ kũrĩ na andũ Ngai aragĩria na lucid dreams ũngĩrota ũndũ fulani wona mũndũ ũcio for example ndanarota iroto icio maita maingĩ mũno wona Ngai aruga nĩ milioni 2 ti milioni 3 na warota nĩ mũndũ fulani ũroka nacio nĩ wogoka nacio hatirĩ kwĩhĩngĩca they are lucid dreams or direct dreams ĩyo nĩ mũthemba wa mbere so number 2 rĩ tũciĩtaga symbolic dreams symbolic dreams ici nä dreams iria symbols wata kuona nyoka wata kuona nyumba wata kuona kanyau wata kuona mugunda wata kuona ndege wata kurota ukirima si no mfano ndiroya but ti kurima uguo he undu irarugamirira ni ndari huthira gutaura kiroto kuringana na uria kiroiga ukona giki ri giki niguo kuringana uria ukoretwo ugika tu maundu twaku na ni gioka riu giki niguo nä kå rä symbolic wona kä ndå fulani rä kä rå gamä ria å ndå fulani ona haha nä hathiaga o ngä kä ona for example njuge må ndå å ranjå kä rä ra rä nyone tarä mami å ranjå kä rä ra nyone nä mamu no ti mami he å ndå kä rauga tondå he å ndå må ciari arå gamagä rä ra thä inä wa thä a kä roho na nä tå kona arå gamagä ra kä so alafu muthemba ucio ngwa mwico wa gatatu ri tuciitaga complex symbolic dream complex symbolic ici ni ndukanu icio kuna kiro tukinyitanite kina uritu ru hati symbol no kiro tukina ni kiraihu kigo mundu hotare ndotire ndona tuma haha twaruga darasa twathie mathiko twahimakiria twathie kinene ye nigi tukanu ru gikiri ti symbols tu ni kinyitanu ru gikiri gifataraga ru Ngai ingirire na kana ihoya nigetha umenye uria kiramanisha tondu he kingi koragwo ni symbolic but complex ni kinyitanite muno ni ta for example ni kire kia Daniel 2 Nebukadnezar akirota ati aona muhianano wa gold wa silver uci kiu ni kinyitani muno kumenya ati silver arugamira uthamaki fulani that's now symbolic eto no nyone federal code fulani ningi nyone ya code fulani nyone federation nyitithanio they are complex symbolic dreams na no egona ciumenye ni korwo ro ngirota na federali wone ya Kenya anyitithanio na China ri ro kwambia guci ni corona kwambia guci connect na corona kana thiri wa China ai na ro ni to China hate ni ku so icio ni mithemba yake ya godly dreams on to so thiria sources ida to farothi ya iroto kuma kwe Ngai
iroto kuma kwĩ Ngai nĩ maita matatu iroto kuma kwĩ mũndũ mĩthemba ĩrĩ na iroto kuma kwĩ ndaimono mĩthemba ĩtatũ na rĩu bado kuma hau rĩ nĩgetha ũhote gũtaũra kĩroto he maũndũ maigana ũna ũbatiĩ kũnyita maũndũ maigana ũna ũbatiĩ kũrora kĩroto kĩu nĩgetha ũhote gwĩtaũra maũndũ ta 10 before taũrĩte kĩroto utataurite kiroto we mwenyewe warota ri he maundu mayo ũbatiĩ kũrora thĩinĩ wa kiroto ũndũ wa mbere warota wiha location of your dream umaha uma gĩcagi uma nyũmba uma America na ngahau nĩ habata rĩu haha nĩ mũndũ athikĩrĩria na andĩke umaha nĩ tondũ harĩa ũrĩ nĩ hamataga mũno ndarota na gĩcagi nĩkĩ ndona ndĩ gĩcagi nĩkĩ ndona ndĩ cukuru nĩkĩ na nĩ ndaumire kwaja cukuru niĩ ndakũikĩria ndaikĩirio cukuru ũtakĩkenire wiki tarotete na mwarimũ cukuru ndĩ cukuru gĩkakĩgeranio kwanja igeranio ici ndũranjĩkaga ndigagwo nĩ cia na nginya kaika citagĩthira kĩgerio tũrahĩtũka ngora mũndũ eka kĩgerio na ndũreka atĩ niĩ igeranio nĩ njĩkangĩte baithĩ andũ aingĩ mathikĩria haha rĩ cukuru nĩ meonaga maita maingĩ so nĩ goro atĩrĩrĩ ndeyona ndĩha ndĩ cukuru ndĩ kanitha-inĩ ndĩha umenye tandũ hau rĩ hena maana mũno ũkorotaga wĩha kana wĩ mũgũnda so number 1 menya the location ĩrĩa wĩyo thĩinĩ wa dream tandũ hau ndũrarũgamĩrĩra number 2 feeling isolate the feeling menya ũkũiguaga atĩa kĩroto-inĩ macio nĩ ũkũrakarĩte kĩroto-inĩ kana nĩ ũgũkonete tandũ ũrĩa ũkũiguaga nĩ gũkũhota kũmenya kĩroto gĩkĩ nĩ demonic kana nĩ godly kana nĩ kumana na o mũndũ feelings thĩinĩ wa kĩroto nĩ very important rora feelings ciaku kĩroto-inĩ nĩ kĩ ciuma irĩkũ nĩgetha ũhote gwĩtaũra number 3 ũgwĩkaga atĩa kĩroto-inĩ kĩu nĩ ngui ũgũteng'eretie nĩ kũra ũkũraga nĩ kũmbũka ũkũmbũkaga toko kũrota ũgĩtubĩra na he meaning ũgũtubĩra ina meaning yayo toko nĩ gũtubĩra ũgũtubagĩra nĩ tĩ ũgwĩkaga tondũ action thĩinĩ wa dream nĩ very important action thĩinĩ wa dream is very important ũndũ ũcio ũngĩ muma naũ kĩroto-inĩ muma na president muma na mũini kana mũtangathi kana mũhunjia tondũ mũndũ ũrĩa wona mwanake kĩroto-inĩ nĩ amataga mũndũ ũrĩa muma na kĩroto-inĩ nũ nĩ mũini nĩ mũtangathi kana mũici no ngĩmenya mũndũ ũrĩa muma nake nũ tondũ character ĩyo he ũndũ Ngai arenda kwaria kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio ekaga na kĩroto gĩaku nĩkĩo wona ũgĩconnect na mũndũ ũcio menya mũndũ ũcio nũ ũndũ ũcio ũngĩ nyamũ iria wonire kĩroto-inĩ rĩ wonire nyamũ ĩrĩkũ akorwo nĩ ngũkũ meaning yayo akorwo nĩ ngui meaning yayo akorwo nĩ ng'ombe meaning yayo akorwo nĩ ngũrũ meaning yayo so nĩ nyamũ ĩrĩkũ wonire tondũ o nyamũ ĩna meaning yayo na nĩ ngũkwĩra nyamũ ciothe iminĩte atĩa o nyamũ he ũrĩa irũgamĩrĩire nĩ ngũkwĩra nyamũ iminĩte ũũ nyamũ iminĩte ũũ nyamũ ĩno ĩrũgamĩrĩire ũũ so ũrora nĩ nyamũ ĩrĩkũ tondũ hota kuona we ũrona ũnyitĩte mbũri ũguo Ngai akũrĩa akwĩra you are stubborn tondũ nĩ ũrũgamĩrĩra mũndũ stubborn mũndũ ũterĩkaga mata kuona nĩ mbũri na no korwo nĩ mbũri wona no kũhe ũndũ Ngai enda gũkũruta so nĩ gũmenya nĩ kĩĩ wona nyamũ ĩrĩkũ then menya atĩrĩrĩ nĩ namba ĩrĩkũ wona muma igana muma 5 kana 6 tondũ numbers he ũrĩa ũrũgamagĩra kĩroto-inĩ o namba nĩ ĩrĩ meaning namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 namba 50 namba 60 namba 200 namba 300 namba 100 gũtirĩ namba ĩtarĩ meaning kĩroto-inĩ so no ngũmenya nĩ namba ĩrĩkũ nguonaga kĩroto-inĩ tuma igana nguonaga nyũmba cigana githĩ tikĩrona Jusufu agĩtaũra kĩroto gĩkĩ gĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ akĩrota kĩona andũ marĩ njĩra nao mohetwo rĩ monaga mũtĩ wĩna honge cigana 3 akĩrwo honge ici 3 rĩ nĩ ndĩkũ cigana 3 tondũ namba nĩ very important namba nĩ very important na nĩkĩrona ndĩrona nginya Jusufu agĩtaũra gĩa Farao akiuga atĩ nyonire kĩ nyonire ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru o namba ĩyo ĩrũgamĩrĩra mĩaka so kuguo namba nĩ ĩramata mũno wonire namba cigana muma igana mĩtĩ yuma igana honge ciuma cigana
ciana ciuma cigana to nä kora mata andå agima må maigana namba ä rä a wona tondå namba ya å ndå minaga å ndå å cio å gä barå thi kara å kona kara ä rä kå må ndå å rä a muma nake rä nguo ä yo yuma ya kara ä rä kå tondå okorwo nä green rä green he å rä a manicaga akone purple rĩ purple meaning yayo akone pink kana we ukoyona gwe na nguo ĩrĩkũ ya pink hena meaning ya pink kana nĩ grey black ndũrĩ wona mũndũ ũrĩa ũkũhũraga au mana nguo cia black na meaning yayo ona itekũmenya icio ingĩ black angati njega we black ti njega we oire ndĩramenya meaning ona ũtĩrĩtwo black no igua Nithe ndio kuona black na red rĩ we icio ni hana gwati but farothi menye red rĩ red ina meaning ta ithathatũ ome au kara ciothe rĩ kara rĩ nĩ irĩ positive side na negative side tondũ ta red rĩ nĩ rĩ mwena wa positive na mwena wa negative tondũ kwĩ maũndũ positive ma red na kwĩna ta for example no red yonekana red ngĩkorwo kiuga kũndũ kũu nĩ gũgĩtengakaga thakame you see now no yonekana red ĩrũgamĩrĩre thakame ya Jesu okay so nĩ gũkũringana kara ĩyo na kara red ĩna meaning ta kĩndũ inyanya inya positive na inya negative blue ĩna positive na ĩna negative grey ĩna positive ĩna negative brown ĩna positive ĩna negative pink ĩna positive na ĩna negative so nĩ gũkũmenya nĩ kara ĩrĩkũ wonire thĩinĩ wa kĩroto then object nĩ kĩ wonire nĩ object ĩrĩkũ wonire nĩ gĩtĩ kana nĩ gĩtanda kana indo cia riko rĩ nĩ object ĩrĩkũ wonire manake object meaning yayo kĩroto-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ hana hega kĩroto-inĩ rĩ were you the participant when you go participate kana kwĩroragĩra tondũ nginya ũmenye atĩrĩrĩ who was the main character in that dream tondũ tugire ihana movie akĩrĩ movie ũguo no nginya ũmenye uma ha we ũkũrora yaku yuma ĩrĩkũ nĩ kwĩroragĩra rĩ ũko no menya no ũrete kĩroto ũkĩrora mũbira ũgĩthako no menya kuona mũbira ũgĩthako no ke meaning yayo kuona mũbira no wakora rĩngĩ nĩ ũrahungwo mũno tiga ũguo Otherwise, meaning it. Grisia kunira kwa kuligana ole uko no hana Arsenal. So ukarigwa atiri niki toko we ore ore mufiro githako kana go thako na kana we goalkeeper kana kuingirio na uthi yako ingirio ukamizi ekombuka he undu ngai renda gukwira focus in life aim area kwa tugucothia maundu macio mothe undu ucio ngiri no gakomenya atiriri were you the focus thino kiroto kiuri niwe gikyo andu othe ri no mekorotereiri eto no rotereri we thino celebration na yuma yaku kugwa ndothe mara hiro tuki heo ciothe kuri so macio no maundu maria bũrũri ũbatiĩ kũmenya na macio anga nĩ maingĩha na nĩ mabata no rĩu rĩ ũkũmeciria ũhoro wa mũri wĩ kĩroto-inĩ andũ mataririkanaga rĩ ũngĩmoria rĩ kĩ gatagatĩ ka macio wagweta nĩ kĩ mataririkanaga arĩa mataririkanaga nĩ kũgĩa hiyo arĩa ũkũhoera ũgĩ nĩ ũndũ wa kũririkana tondũ kĩriganĩro kĩriganĩro na twenda tugithanie wega Ngai ndariganagĩrwo no he kĩndũ riganagĩrwo nĩ mehia oherete so koguo nawe rĩ he maũndũ tũbatiĩ kũriganĩrwo na he maũndũ ũbatiĩ kũriganĩrwo na bati kũmenya ikonero no wena kĩriganĩro rĩ mũndũ nĩ andĩka kĩroto okĩra ona ũkĩrĩ andũ marotaga immediately magurumuka makandĩka we ni ndanekora ngĩandĩka yes very soon actually mweri wa ĩtandatũ na funny enough nĩ kwahingire that's the thing but ona gũkĩrĩ mũtumia ũngĩrahũrĩra thimũ kuma mũrĩmo aranjĩra ino bahĩre anyone ibuku andũmĩire ibuku andĩkĩire iroto ciake iria ciothe atũrĩte arotete andĩkaga ibuku-inĩ ona he mũthuri njũĩ ciothe andĩkaga o mũthenya iroto akandĩka ibuku-inĩ nĩgetha amenye haha rĩ nĩ atĩ ũũ na barũthi rĩ o tũgĩthiĩ na mbere haha tũkĩrikagĩra rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya iroto ĩrotagwo nĩ andũ nĩ kũrĩ iroto twĩtaga meaningless dreams tũmetaga meaningless dreamers
iroto i nä andå marota iroto citirä na mini o uguo bua hatirä å ndå ona citirabatha gå taå marotaga iroto icio na kwä andå metagwo prophetic dreamers andå marotaga iroto prophetic å cio å ngä igua nä arotete kai no nginya kä hinge tondå andå acio marotaga iroto kwä andå marota iroto no aciona ce marotarä hatirä å ndå no kwä andå prophetic dreamers marotaga iroto prophetic kwä andå marotaga iroto metagwo troubled dreamers iroto cio ciothe nä cia mathä na må mahå rä two mohetwo mä-irima-inä makä irema yani marotaga iroto cia thä na tu metagwo troubled dreamers kwä andå metagwo occultic kwä metagwo dream dreamers dream dreamers rä nä arä akoragwo nä kä roto-inä no me kä roto-inä marota kä roto-inä wä kä roto-inä gacoka rota kä ngä igå rå wa kä u kuringa tugithoma nä twetaga pray within a pray yes pray within a pray okorwo mundu fulani ekiroto-ini no arote kiroto-ini ati kiroto-ini akomete akirota na ni kurota ararota na wagweta nguo ndaririkana kwä hä ndä må ndå athiaga toro å rotete rä ugakoraga maå ndå marä a å rarota wä hau å keona wä hau rä u ningä gä tä-inä o hau å komire nä ho ona å rä ukambia kurota one no si endo dream dreamers ukarigwo atiriri ukiuri niki ni dream dreamers ni metagwo guo na kwä ndå ngä borwo metagwo sleepwalkers sleepwalkers ni å rå må no tondå no akorwo gä tanda-inä anjie kå rota na ekurota asiripwoki na dream anjie gå thiä kä roto-inä auma kuria uramigwa bafu agithamba na ni kiroto-ini ndari arokira uramuria ko kiri ugithamba ndarakwariria arakororo tondu ekiroto-ini no tondu sleepwalker ri ni athia gwithamba ekiroto-ini na agekira nguo agacoka toro no ni ethambire ukamwona gwithambire ri kama ndithambire tuko ethambaga tuko ya sleepwalkers ucio hana riri kurota okire acoke igue no kiroto ni anga ndanarota ngacoka ngakoma ngathie na mbere na kiroto I don't know whether it's possible no ndanona uguo ndanaigua ta ndari guo ndeka ni kuri andu acio marotaga uguo ukarota na okira ri wacoka ega continue haria ukinyetie aiko handu uguthia ukirire ukihimba ngari uguo wacoka ugona nota slow motion kona ningi no haimba ngegethi na mbere no muthemba andu marotaga andu acio ngiri metagwo open eyed dreamers aria marota mahinguriti maitho urona borothi mundu komaga hinguriti maitho etoro no ni akamire ukona ngororire no hindi ya kundu kuraihu muno ni ararota no hinguriti maitho no ni kurota kwani marotaga uguo ararota hinguriti maitho netoro mundu no mwega muno moika nake tondu no akoe toro no iciita arakwana ndungiia kindu gwake ate ndungiia kindu no akindurete yake metagwo moon dreamers marata ritare mo mweri o hingo ciothe mweri wathira nĩ marotaga metagwo no nĩ kũrĩa metagwo permanent dreamers ri marotaga every time makome njĩra-inĩ makome gĩtanda-inĩ no marirota ate ona kana etirania handu ona ũguo arota nĩ arota makaini ndarota ndagĩka icio ona gũkĩrĩ mũndũ wĩigagĩrĩra ũguo kũhinga tu maitho nĩ arotire immediately ũkona agĩka kĩũndũ athitũka ũkarigwo yakomire na rĩu kwĩ angĩ a mũico wa barũthi na nĩwega mũndũ wothe ũrathikĩria haha manyite metagwo witchcraft dreamers aya marotaga na ũndũ wa uchawi hatirĩ ũndũ ũngĩ iroto ciao ciutagia uchawi uchawi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ the witchcraft dreamers acio nĩ mĩthemba ya dreamers iroto ikuĩte maũndũ maingĩ acio nĩ mĩthemba ya dreamers andũ arĩa marotaga nĩ mĩthemba andũ arĩa marotaga na nĩ kũrĩ ndaga gwĩka atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba makĩria 20 no yo nĩ ĩrĩa common nĩ ĩrĩa common koragwo mũndũ nĩ ararota ya common mũno na rĩu barũthi rĩ tũthananjie kũhutia iroto na hanini rĩ reke twĩre mũndũ wothe wĩ haha ũratũrora atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma affectaga iroto nĩgetha ũroto ũrĩa ũrotire rĩ nĩkĩ kĩ affectire kĩroto kĩu nĩ kũrĩ maũndũ ma affectaga iroto matũmaga ũrote ũguo warota na macio nĩ mũndũ rĩrĩa kũhutia
we aratwirorera ohoro niguo cio na ngwĩci tũkwamba kũgĩa na namba ya Reverend Kefas tondũ nĩ njũĩ ona ndoima haha kĩbarũa kĩrĩa gĩgũkorwo nakĩo kĩnene nĩ gũtaũra iroto tuhe namba yaku nigetha hihi kĩrĩa tũtekũhota kuonera gũkũ live video twĩ Facebook live na twĩ YouTube live kwa tukĩra Barũthi wa Thayũ channel na Facebook page na no tũcoka twĩkĩre ũhoro ũyũ na kũrĩa YouTube nigetha andũ mawĩrorere na njĩra nene tuhe namba ya thimũ nigetha mũndũ gũkorwo gĩake gĩtigũcokerio haha nĩ akũhota kũgerera thimũ-inĩ. Number call is 0726 511 0726 511 792. Na ndukama by the way. Barũthi kucia tuweka atiriri. Ndiga nĩ Friday. Nĩ tugastaurira tu icio. Oh yes, Friday tugacita. Wagũstaura. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũria na gũtaũra. Kũria gũtaũra. Tarĩu ndukama wenda ona ũkĩnjũria haha. Ngwĩci hĩndĩ ĩyo tũgeka atiriri. Nĩ hakuhĩ twethe nginya thimũ mahũra. By the way. Nĩ tũgetha thimũ andũ makahũra. Yes, reke hũre. Twĩke ati. Tarĩu he mũndũ mwanjĩra haha Barũthi atiriri. Mimi huota meno yangu ikiwa refu hata ziwezi funga mdomo. Kai. Tiko gethe kai. No ndaririkana riri movie iria tonaga. No kana vampires. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩrorera movie ũrote we kabisa. Rĩu ũrota kĩ. Nawe kamũndũ gagĩtagwo Kenyonyo thĩinĩ wa movie ndikana DJ Afro nĩ njũĩ arĩ anakona agakoka na bandi ũgetũma ndũ indo tatũ. Yes. Rĩu auga arotete kĩ. Na bethe nĩ wega mũno. Nĩtũso baada na nĩgũcũthĩria handũ ikaraha friend ngahutia horo tondũ medike hutia thaa ici magego marũgamagĩra kĩ magego marũgamagĩra maũndũ hakuhĩ ta mana kwĩ magego marũgamagĩra wisdom understanding mangĩ nĩ beauty kabisa no ũngĩona we mwenyewe magego makĩmunyũka hena gĩconoko kĩ mbere yaku ũngĩona magego macomokete hena gĩconoko hena gĩconoko kĩrageria kuma thutha kana biacara-inĩ kana mũtũrĩre waku nĩkĩo ũrona tondũ magego nĩ mothaka hena gĩconoko kĩ mbere yaku gĩconoko kĩrageria gũka we na ngwĩci nĩ tũgũgĩthiĩ twarie nginya rĩrĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kũndina kĩroto kĩu gĩconoko kĩu gĩtigoke. That's the most important. Rĩu kwanja tigo Barũthi na friend tũgacũthia rĩngĩ how to deal with the demonic dreams tondũ mũno iria njũru nĩ ici njũru isi njega nĩ njega Ngai prophetic isi hena maũndũ macio rĩ no nĩ kũirwo tũingĩ demonic ũngĩndire tena demonic ũngĩona ũtũraga wĩtagwo ũtukũ rĩ kana ũrotaga we mwenyewe ũgĩciripwo kĩ ũngĩka atĩa ũtũrotaga uma gũthutha nĩ ngui nĩmenya kuma gũthutha nĩ ngui nĩ ũru mũno ũcio ti roho mwega by the way tondũ menya nĩ roho prostitution kwanja gĩkore kũmwona ũngĩrwo tũrũmĩtwo nĩ ũratharirie ũngĩrwo tũrũmĩtwo he handũ ũratharirie ũngĩona gũteng'eri kana gũkũrũma he mũndũ ũrenda mũingĩre maũndũ moru kana hena that spirit ya kuma thutha no ngĩona nĩ ĩkũrũmĩte he handũ ũhĩngĩcanĩtie kĩrĩa nĩ harĩ no ũtharie spiritually wĩ toro. Barũthi twakĩrĩria ũhoro wa spiritual husband akũrĩ maroho moka gũkoma na andũ na gũkĩrĩ by the way after kwaria soul ties by the way kodũ nĩ wathikĩrĩria harĩa soul ties harĩa thĩinĩ wa channel ya Barũthi YouTube. Soul ties nĩ ũgũkora nĩ twakambire last time. After soul ties Barũthi ndĩna andũ aingĩ mũno mahorete thimũ makomagwo nao kĩroto-inĩ biũ no kana mũndũ ũcio ndarĩ ahika ena mbia no nĩ ahikire thĩ ya kĩroho tondũ nĩ kũrĩ andũ marotaga makometwo na mokĩra nĩma ũndũ ũcio nĩ ũratikire place ũguo no ũtharie kĩroto. Yes. Rĩu warota ũrũmĩtwo nĩ ngui nĩ kuga already nĩ ũtharĩtie. Ũrũmĩtwo piũ nĩ ũtharĩtie we nĩ ũtharĩtie ũngĩrota ũgĩteng'erio he maroho roho cio wa gũthario ũraguma thutha no ũngĩrota ũrũmĩtwo wirore hau so Barũthi reke ũmũthĩ ndekeri na maũndũ marĩrĩ fact ndio mathaa maitũ no gũthira maũndũ marĩa ma affectaga ũrote ũguo ũrotaga nĩkĩ kĩ affectaga mũndũ orote nĩgetha hĩndĩ ũngĩtoka haha rĩ tũkanjia iroto icio tũtaũre tũcoke tũheane kĩrĩa demonic dreams anja yacio kabisa hau nĩho tũgaka atĩ no rĩu nguonia atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma affecta ũrote ũguo ũrotaga ũndũ wa mbere Barũthi ũrĩa wa affectaga aikorwo we mwenyewe mũtũrĩre waku kwĩna maroho maraku yes ati aikorwo kwĩna maroho moru marakuma thutha
no uroto iroto demonic undu ucio ni ko influence uroto uguo aiko kuna maroho moru especially if kuna maroho ma uchawi mauganga no wikore ugitwo tuko ugikomwo na we tuko ni tando maroho ma witchcraft magerio kuma thutha no wikoro kiroto uguo ucio no ndo wa mbere undu wa keri your level of purity kuringana uria gomete no thingu wa Ngai undu ucio ni umataga kiroto gio kihana atia tatu ko ndurugomete no thingu na mundu rugomete no thingu iroto ni tofauti mutingirota the same so kuringanaga we ni rugomete no thingu we ndurugomete iroto they are not the same undu ucio ngi arata kunia arata ria mwe nao ni meko affect iroto ciaku tareko ukoro na arata mareka maundu moru ri urirotago na maundu moru so arata ku no ma affect uri urarota undu ucio ngi your background is very important tondu no kore we mwenyewe kuku kwanyu we mwenyewe ri ona nduri wetigithukani na mithingi nge miuru ekumaga thutha ohota kurotaga we gicagi higo ciothe we gicagi na ukorwo ni mithingi ria iragweta gicagi na ringi wathire US no urotaga we kwanyu kirima ringi kwina mithingi yo turi muthuru wanjirire na njirigite ku haha kuga haha ugu arotage kwa mugunda-ini higo ciothe arotage handle specific mugunda-ini kwao agiciria niki ha agiciria thie korwo agicagi niki gethia na mbere no menya thie niki gekire arathirwo ni njuki hau agiciria sao ni mutino agibanga ringi athira maita macio matatu na thi hau akarathagwo ni njuki what is the meaning of that na toraga arotaga hau aigatithagio hau o athie ho kiroto na kigatithagio so background yaku no affect your dream undu ucio ngibaruthi evil covenants aiko na evil covenants ira kuma thutha no affect your dream aiko no igeretio kwa magogona moru kana uturite thito kwa uchawi ili tucio no affectwo ni those covenants undu ucio ngi affectaga dream ri ni thuiri urahorana nacio tondu iroto ciaku ni urotaga kuringana na thuiri urahorana nacio urahorana na thu icio ri ni kuri determinate ya kiroto gya kukurota atia na hau no yaga kumenya ndu cio ngi ni level of the word of God weithire kio kia Ngai na njira igana atia thini waku ni gudetermine uri urarota fruthi undu cio ngi ri ni evil cultural practices aiko we ohithanitie na evil cultural practices ni ko affect dreams ciaku unduire utagirire na fruthi nturi ukatucuthuria hatiriri mundu muhonoku ri no ho ni maundu manduire ikara hau hindi imwe ni tuicuthiriria mundu muhonoku no ho ni maundu manduire alafu undu ucio ngi ri fruthi ri ni kuringana na murimu sicknesses and illness ni ritumaga affect uri urarota uri mirimu uri urarwara no uroto kuringana na murimu ucio no affectaga na ngerekereria maundu maria marakugia worries anxieties maundu maria makugiaga ri ni matumaga urote uri urarota hau iko ni uretanga ngahika ri wota kurota ukihika kuringana na uri urarota alafu undu wa mwiso ri operation satanic operations maundu maria makuhinyagiriria ri ni gudetermine uri ukorota aiko kwina maundu mara kuhinyiriria uri rota kuringana na maundu maria mara kuhinyiriria as simple as that okay ndika tuhutie iroto igire uguo itha mundu igatiriri na nikiota nikidaro na nyoka what's the effect iroto iria cigo kurisia mithemba mingi na ni nyingi forte to na gikoyo kwesi ya romance by the way nyoka ni spirit of witchcraft yeah spirit of witchcraft no girota ati nyoka ni uraguthakia tari wendo menya kuna maroma witchcraft marenda gukuingeria muno na muno ngithaka wo ungikoragwo no kora nyoka yo gikoma nawe tondu kuri andu marota nginya maikomo nao ni nyoka so that's a spirit of witchcraft irakuma thutha to ndufati kurota ukiromance na nyoka that's a spirit of witchcraft irageria ko affect especially area ku ya marriage no kono hikite roke iko gyaku ai kono hikite ro relationships yaku ungirota nginya ugikiso ni nyoka
iyo ni issue ile ko affect ni maroho ma witchcraft mara affect issues ya kusirahutania na maundu ma marriage kana relationship. Yes. Wow. Hey, dream yangu nina travel kurudi home but kuangalia nimepoteza passport na ticket. What does that mean? By the way, ukiona passport yako umenyo na identity na maita maingi ngirora ri that's stagnation. Tado gikorwo na passport in the sense ogero to gite gibande kana document cia bata muno wicuthiririe. That's a spiritual battle era fight we mwenyewe thabari ciaku kana identity yako okone kibande okone passport ne biashara ciaku kana thabari ciaku na Frothi ndiraka ni mundu waruga atiriri he mundu twataurira haha ndauga ati na magego manene auga ni gicono mana manjira ningua ati muhunjiro gwo ni matanduriri ona twagitigania na muthiru wakwa nie oi ina akirutwo wendo wothe uthaka wothe magego unginya na matiganie na muthiru wake. I usually see this small boy following me. My son is a teen already. In my dreams I'm not comfortable with this boy. So by the way ni wega muno ni muthuri kana ni kuna nirira hanini uci andu ma complain ni muthuri kana ni ni muiritu. So tando ni kuri kirutaga atiriri maroho ma kwehanania impersonificating dreams ukoraga maroho marehanania ukona hota kona ni kana turikire mutumia okire kenjira ona kana gake magikoma nako makomaga na kana na tugiru kenda ku interpret dream ri rora mood aikowe ndurakenio ni kana kare ari there's a demonic dream meaning kana kare ti kana ni roho rehanania na no wikore ugia kwimenyerera nginya wikore ugithari na kana kau. Na nikitugire mood is very important. I call ndiraigwo gikenio kiroto ke ugikena uri urona that's a demonic dream. Na rebuke ndo cio regana guhoera ndo cio kiroto ke gwitika hingi. Na ukiota gari limebeba watu inaenda inafika mahali njia inaisha gari inaingia kwa sea. Ikawa kana kegeriria ine. Ikaingira iria-ini. So that one njira gathira ndu ikaingira iria-ini. So niko kurigana Frothi tando gari ni rigana ni kuri gari rugamagira utungata ministry ni kuri gari rugamagira church kanitha na ni kuri gari rugamagira for example aikoro uyu roria kiuria ri eko hibete gari agithie wira rigi ni wira eguthiaga na uma gari ni thiini no gari iyo ri njira yathira. So meaning icio ni bara cia wira wake tando ko ni wira guthiraga ne guthiaga ri nona taruge ko Frothi woka wira kureke goco ri arafu njira ethire ri ni gukinya wira-ini asa ndugukinya so ukora ni wacererwo so not only that no wikore ugifutwo arafu so thiririe ingira ko iria-ini na metuga ungena maita maingi we iria-ini kigira iria-ini those are marine spirit. Okay. Ki kia muico tondu ni njui ni nyingi na tugataura Friday. Na quote reading Bible. That's a nice one. That's a godly. That's a nice one. Okay. Kia muico bio. Idota ne nyingi. Usijokia ri. Huwa naota nikiwa shule sana, nikicheza tukiwa na wale wote tulikuwa tunasoma na wao. And it's more than 12 years since nilitoka shule. That's backwardness. Kundiro hawo sokia mundu na thutha. Tando kuno umire, ndofati kuona we school. Okono ginya we yonere, ndone we university. Okay. I dreamt State House is made of thatched houses. We were there as invited guests. Of a sudden, it started raining and water started leaking in those houses. Those are troubles. Masi no morito na mathina. Orire umirira wega-ini. Yes. Wow, tukinya hau. Mundu urenda kuria mwena ucio ngi no agubuate. Yes. Guciria no egukimahe namba na ukimereririo hunjagia hwaini na rucio twicamanie mitambo-ini. Yes, rucio. By the way, jitore barikevas Monday to Saturday to go Friday rugo mothe takoragwo Facebook. Thainya titi dai kikomitwe ko tukiruta topic ciothe tukithoma Bible muno na maundu mothe magiaga andu. No no mere hare thiini wa Reverend Kevas kai Karanja niga tutikeni maundu macio mothe na namba yako ni 0726 511782. Eko hekero tukira kugia na gikugiete kana ndu urenda kiroto giki no tukihoere nyandikira message yo kana hore thimu twaranirie ngai aguteithie na tuteithanie na ngai murathime na mukauga part 2 tugateithia hindi next week on Friday yes. Thaa thita wakorwo ugisaini register guku tondu go twe live.